Mount Kenya Digital TV, ũtheri wa rũrĩrĩ. Wapi kelele ya Mheshimiwa Karen Nyamu? Asanti. Abataha. Mheshimiwa. Abataha. Kwa Mheshimiwa aja. Rĩu agĩthaiga ũrĩthiaga na heshimiwa. Ũrĩthiaga na heshimiwa. Na wanyitwo na wacha guoko ĩ. Nĩ ũguo. Wewe ndiye ndiye MC njui. Mabole hake. Kwa sababu wewe tono ukaithania ni mheshimiwa. Jirathi ciaku thĩ. Reke tuambie ageithanie. Kuja, kuja. SC, SC. Nĩwe ndĩreta. Reke ambie ageithanie. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa. Igongona rĩa Unatupea mgongo. Umenye kwĩ Unatufunika. Mko poa? Mimi sikwangi timu ya udaku, lakini napenda Utriza. Nilimuona online na nikaona kakiwa tu kakona kitabia kawaida keho icoka ngĩmenya etagwo Njeri ta niĩ na githĩ mũtiũĩ Njeri tũtiũkaga namba namba njega tũrĩ tũ bad girls na Njeri Triza, I'm very happy for you nĩ ũndũ Ngai ahũthagĩra njĩra nyingĩ nĩgetha akũrũgamie hau ũkorwo a star irĩma-inĩ handũ kĩrĩma-inĩ handũ andũ othe marakuona nĩgetha Ngai egocithie nawe. Unanisikia Kisapere? Rĩu niĩ rĩ rĩrĩa njiguire kwanja nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ twaririe na Wanja this week twarĩtie na Wanja thimũ-inĩ na Wanja ndiamũmenya ro rĩu. We have come quite some long way. We are friends. Na rĩrĩa ndacemanirie na Wanja rĩ, it was an event. Event ĩyo yarĩ ya empower ahiki online taxi drivers ladies na niĩ ndarĩ guest of honor mũcemanio ũcio na Wanja onake nĩ arĩ guest na ngĩona ĩna ngoro ya gũteithia. Thaa icio ciarĩ campaign time, niĩ ndarĩ kũu kwaria na andũ nĩgetha nyone kura, no niĩ nĩ ndarigagwo nĩkĩ mũhiki ũyũ Wanja arenda gũkũ, nĩkĩ arenda, no ngĩũka kũmenya ĩyo nĩyo ngoro yake. Endete kũ-empower andũ, endete gũteithia andũ na tũgĩtuĩka friends immediately tondũ ĩyo noyo ngoro yake. Nĩahũragĩra thimũ, ũrĩa wahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki kũrĩ ũyũ nĩkĩ arenda, no gũtirĩ kĩndũ arenda. That's just how she is. Anapenda tu kusaidia, anapenda tu ku-empower na mũndũ ndakone ahinyĩrĩrĩtio mũno nĩ Wanja gũkorwo na Karangũ nĩwe ndĩraria nawe. Unaona Wanja ndarĩ na ũru nawe na ndigwĩciria na ũru na kĩhiko gĩaku. Niĩ ona mwamenya ũrĩa amenyekanĩte, niĩ ndĩcapotaga kĩhiko. Listen, me is supporter, me am a believer of marriage, even a polygamous one. Yes, I believe in marriage, even a polygamous one. You're beautiful, you're young, you're talented, you're making money. You can be a very good partner to this man. Yes, you can make a good partnership, etc, etc. Eh, asante. Hebu kwa hiyo Mathai, andũ aya matirĩ marahe indo ciao andũ aya othe, mheshimiwa. Matirĩ marahe indo ciao andũ aya othe, ndĩraonera kanya. Nĩkĩo ndĩramũreka ti na ũru, ndirekaga andũ nĩ si ndio? Niĩ ona ndikuma njarie macio, nĩ ngũrehe Triza Kĩndũ kĩrĩa mũmareheire. Asante. Nĩnguoya, nĩnguoya. Gaka. Tũrathĩrĩra mheshimiwa ũkĩte ũguo. Ngai, nginya mũndũ arĩrio wega ũguo mũtingĩhũra rũhĩ rwega kana mũtwĩra tũtarathimwo. Yes. Ĩĩ, mũmenye na mũthikĩrie wega mũno. Mheshimiwa Karen Nyamu etĩtwo nĩ Wanja. Githĩ tiguo ĩ? Kĩu githĩ ti gĩtĩo? No, nĩngũkumbĩra kamake. Na reke ndĩmwĩre ndarĩ itherũ ũyũ. Ũyũ ndarĩ itherũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, ndamba kũmuonera 50. Wapi makofi ya mheshimiwa Karen Nyamu? Ngiri 50 oro ũguo ma. Na aretirwo na ũmũthĩ. Horerai, bai mũtige, bai mũtige. Rũgama haha weterere mheshimiwa, thiĩ harĩa. Karen, Karen, rũgama harĩa he Esther. Nĩ kũrũgama weterere mheshimiwa. Ĩĩ, ũngĩgĩtiga mheshimiwa. Na ndũnamera nĩ ndakũhũrĩire thimũ na ngĩkũma no ngĩigua. Angĩaria hau ũrĩa ciau no ũguo. Ũka. Hau ndangiuga. Bas. Kai. Rũgama thutha wakwa ũnyitĩrĩre. Andũ a Ngai, Ngai, ĩ! Andũ a Ngai. Andũ a Ngai. Andũ a Ngai. Ũcio egwĩtwo Wanja Nyarari. Ona ahete eci ploti. Na nĩtũronire nĩ mũragarũranire maũndũ mothe mekirie. Ĩrorete ruo rwa gwakwo. Gũkũ gwa Tiriza nĩ arehe 200,000. Mũngĩarũgama hau mũhũre rũhĩ. Rũgamai mũhũre rũhĩ, rũgamai mũhũre rũhĩ, rũgamai mũhũre rũhĩ. Asante. Asante. Haya. Shikia hau, shikĩrĩre ũguo. Haya, ũkai haha, ũkai haha rũgama. Nengera wewe. Mũtinde tũindo tũtũ. Nyita haha Wanja. Ohorere. Kwanza rũtiga ũguo na kwanza wetiga ũguo rĩ, nĩ ũratiga wandora. No nĩ thutha-inĩ. Haya, nyita mũheshi, Karen. Kuja Esther. Kuja Esther wewe tutalipiwa mheshimiwa hapa. Wacha wakunywe bibi. Shika Esther. Mwingine ndio. Oka, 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 oka. Haya, rehe brush, rehe brush. Ah, rehe ahata gwicokia. Nyita, ndĩraiga ĩyo nĩ brush. Wewe, nĩkĩ? Shida gani? Twaiga ningĩ tũnegene? Horera, wakĩte wega mwena nĩ ndĩmwĩtire haha na mũrahorere. Ndũhorere. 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 Ena indo. Ako na pesa. Ah, Ngai, bangi. Niĩ ndiendete gũthirĩkio. Haya. Ndikamũhinyĩrĩria ithe. No ndĩmũhete kĩheo, mũragia ũrĩa mũkwenda. Wacha. Wacha. Ke, ona getha igathiĩ. Thiĩ. Thiĩ. Ona ndirĩ ndĩratunywo, no o mandunya. Mahũrĩre iũhĩ wega. Na Ndesara oka, njoethie cio. Very good, very good. Na reke rũgama hau Esther, rũgama hau. Ũka dada Sara. Dada Sara nĩ mũgeni witũ. Wapi makofi ya dada Sara? Na ageni nĩ kũmaheaga kanya mageithanie.